Oye
ngoro eno unjererie ruo. Toka korewe gai gai mana hinya gai ore danyige ni wewe hera yeru Hera yeru karu torora rode ngoro eno unjererie ruo. gai wa maitha Weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro eno unjererie ruo. Ĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa ũnjigue ngĩgũthaitha ngĩitorora harĩ we mwene ngoro yakwa. Wĩhitho wakwa mũrũmu ndagũthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ĩno. Weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno unjererie ruo. Weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno unjererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga gĩthuthuragia ngoro ũkahithũria meciria tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno. Weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno unjererie ruo. Weheragia ruo karutorora Bwana umetukuka, Bwana umetukuka, umetukuka, umetukuka. Bwana, haleluya, umesifiwa.
Bwana. Umesifiwa Bwana. We worship you, Lord, we give you glory. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Twakuheshimu, hakuna mwingine, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, we give you all the glory, Lord. Twakuabudu Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tukuzwe milele Bwana. You worship you, God. We give you glory, Lord. Twakuinua, twakuabudu. Imba umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine
mwingine kama wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, twakuheshimu Daddy. Hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, Bwana umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, ewe Yahweh, twakuabudu. Hakuna mwingine kama wewe Mungu. Hallelujah. Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Wewe ni mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda, hautashindwa. Sauti yako twaielewa, unaponena twasikia. Wewe ni mwanzo, wewe mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda, hautashindwa. Sauti yako twaielewa, unaponena twasikia. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Ajabu, wewe wajabu, wajabu, wewe wajabu, mfalme wa wafalme, wenye enzi tunakuabudu.
ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna kuabudu, wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna kuabudu, wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu Bwana, wa ajabu, wewe wa ajabu, wewe wa ajabu, imba wa ajabu, wewe wa ajabu, wewe wa ajabu, Mungu wa ajabu, wa ajabu, haleluya, wewe wa ajabu, imba mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna kuabudu, imba wa ajabu, imba wa ajabu, wewe wa ajabu, imba wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna kuabudu, imba mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna kuabudu, imba mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna kuabudu, imba mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna kuabudu, imba mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna kuabudu, imba mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna kuabudu. Tunakuabudu Bwana asubuhi ya leo, kwa kuwa wewe ni mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi, Mungu usiyeshindwa. Ni asante Baba, ni asante mfalme, tunakutukuza na tunaliheshimu jina lako, jina lililo takatifu, jina ambalo limepita majina ingine yote. Twasema ni asante na tunaliinamia asubuhi ya leo, tukisema wewe ni muweza wa yote duniani na hata mbinguni. Wewe unaweza Baba yangu. Asante
Asante mfalme, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Umeaminika kwa ajili yetu Bwana, umeaminika kwa ajili ya Philas TV, umeaminika Bwana wa mabwana kwa watazamaji wetu. Ukatupa uhai asubuhi ya leo, ukatupa kibali cha kuishi mfalme. Twasema ni asante, twasema uinuliwe, twasema upokee sifa, twasema upokee utukufu, tunasema heshima zote ni kwako Bwana wa mabwana. Ni asante, tukumbuke, tushindanie, tuonekanie katika kila hali, twakuita na hata katika kila jambo tunakupatia mfalme wa falme. Onekana Jehova. In Jesus name we pray. Amen. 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 Hallelujah. Amen. We give you glory. We give you glory Jesus. Asante, tunakupa sifa. Twakunegera ugoci wothe Mwathani, twakunegera ciothe ni ciaku, ni tondu wi Ngai mwene hinya wothe. Roho Mutheru ni twagutia, Roho Mutheru ni twakwambararia, Roho Mutheru ni twakwenyihiria, Roho Mutheru ni twagutugiria. Oro we wika utunyitiriire, oro we wika ututeithitie nginya hau tukinyite. Twagucokeria ngatho amukira ciothe na gitio ciothe ni ciaku Roho Mutheru, ni twagutia. Orio Ngai mombi wa thĩ na wa igũrũ, ni turagutia, ni turakuinamirira, tukiinamukaga ruciinĩ rwa umuthi, tukiuga guthera, guthera niwe Ngai, guthera, guthera niwe muthamaki, guthera, guthera niwe Ngai mwene hinya wothe, guthera, guthera niwe mwene hinya na mutori muoyo, guthera niwe Ngai. Twanyiha muno nyarĩrĩ-inĩ ciaku, oro hau gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kia unene na kia uthingu, tugigwita wi mutheru, tugigwita wi mutheru. Guthera niwe Ngai, gutugira ni gwaku, kwambarara ni gwaku, ugoci wothe ni waku Ngai. Ni wega mwene hinya, hinya wa gutukiria niwe, hinya wa kuthathaia muthamia wa umuthi niwe Ngai. Ni twagutia, ni twakwambararia, ni twakunenehia. Uri Ngai wa ma, uri Ngai wa kugocwo, uri Ngai wa kunenehio muno muno makiria. Ni turakunyita ugeni thĩinĩ wakwa, nĩ ndakunyita ũgeni Roho Mutheru thĩinĩ wa mwĩroreri witũ, nĩ ndakunyita ũgeni Roho Mutheru nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nawe. Ndakunyita ũgeni ona thĩinĩ wa David na Kama, Roho Mutheru wa mũkĩre ũgoci nĩgetha tũkĩambanĩrĩria, twambanĩrĩrie hamwe nawe Roho Mutheru. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru tunasema amen, amen, amen. Pokea sifa Yesu, pokea utukufu na heshima. Haleluya. Muthenya uyu ni muthenya munene wothathaiya wa Mwathani. Haleluya. Ni muthenya munene wa guthathaiya Ngai, muthenya mweru wa guthathaiya Ngai, muthenya mweru atuhete mihumu ya kuhuma na kuhumuka nigetha tugathiririe ritwa riake. Na ngukuririkania o ngwire ati mahinda mangi na mangi wonaga ukiarahuka David ukamenyaga Ngai ndarikitie nawe. Ni hari undu Ngai arenda thiini wa muturire waku, no ria Ngai arenda kana uria kwendete ruciini rwa umuthi niwe warahurirwo. We Ngai atarikitie nawe, warahurirwo nigetha unyitanire hamwe na ithuĩ tuthathaie ritwa ria Ngai hamwe, tutugirie ritwa ria Ngai oro hamwe. Ngai wa muoyo ndagikurathime, ndakunyita ũgeni muno muno makiria gũkũ gwa Theophilus TV, murata wa Ngai. Tabarĩra nĩ ndia-inĩ ndiku cia gũthathaia Ngai, no gĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ngai wa muoyo arokũrathima na gwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũthamaki. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa camera operator, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Kush,
na Ngai akimurathime anyitanĩire hamwe na ithuĩ gũgũkinyeria ndũmĩrĩri ya Ngai kũhĩtũkĩra kũthathaiya, kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai, kũhĩtũkĩra maũndũ mothe. Tũgagĩcokia ngatho na tũkambararia Ngai mũno makĩria ona nĩ ũndũ waku, tondũ nowe producer witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, arokĩmũrathima, aromũtũria wega-inĩ wake na atũre ahithĩte wanake wake matukũ make mothe na bamĩrĩ yake na mũtũrĩre wake, nĩ tondũ nĩ Ngai. Ngakĩgoca Ngai na ngambararia Ngai nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mũtugi, nĩ tondũ ona watuona gũkũ twĩ thĩinĩ wa kanitha wa Njatha-inĩ na twĩ thĩ wa Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel wa Gĩthirĩ, na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ watuona haha nĩo matũhete rũtha, nĩo matwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũgĩthathaiya watheru, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega igũrũ rĩao. Ngai akĩmarathime o kũrĩa guothe marĩ, na Jesũ aromeka maũndũ mega. Itekũriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndagĩka icio ciathira kumia thaa ĩmwe o rĩrĩa twambanĩrĩire na Pastor Dani atũtwara wega mahoya-inĩ macio ma thaa ĩmwe, twanyitanĩra na our mom rũcinĩ tuma na our bishop. Ngai witũ akũrathime, na nĩ ngwĩraga maita maingĩ ona ũngĩgakorwo ũndũ ũcio nĩ gũcokera arĩ hau, tondũ arĩ hau ona ũndũ ũcio wa gũcokera ũkoragwo wĩ wa kĩrathimo, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Angĩkorwo mahinda maingĩ ona kĩpindi nĩ ũrũagĩrĩra ũkauga atĩrĩ nĩ ngona macokero, ona kiugo kĩa Ngai ĩraga Ngai kana ũkauga nĩ ngona, nĩ ngenda kũigua kiugo kĩu gĩgĩcokerwo, na Ngai no arĩkinyanagĩria mũtũrĩre-inĩ waku. Mũthenya wa ũmũthĩ ngagĩkenera Ngai na ngambararia Ngai igũrũ rĩaku we werutĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya. Ngai wa muoyo arogwĩka maũndũ mega. Tũkĩrĩ na Devi gũkũ, karibu sana Devi, na twĩna Kama, na nĩmekũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Karibu sana. Bwana asifiwe. Mũthikĩrĩria witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, welcome thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Amen. Wĩ hamwe na Pastor Betty. Amen. Na tũrenda ũmũthĩ kwambararia Mwathani na ngoro citũ, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo David Geshu na mũhubiri. Amen. Pastor. Na Ngai nĩ andathimĩte gũkorwo nĩ ahonoketie na akanjĩta na akanjitĩrĩria maguta, na mũthenya ũyũ ũmũthĩ ndĩraraha mawĩko make na ngaraha wĩra wake kanua-inĩ gakwa. Ngoiga atĩ Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Maandĩko moiga atĩ if you believe in your heart that the Lord raised Jesus from the dead and you declare with your mouth that Jesus is Lord, you shall be saved. Ũguo ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Welcome arĩa maratũrorera thĩinĩ wa mĩtambo ya YouTube live, arĩa maratũrora thĩinĩ wa Facebook live, na arĩa maratũrora thĩinĩ wa mĩtambo ya Theophilus TV. Welcome, join with us so that we can worship the Lord together. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Asante sana Pastor David. Karibu Kama. Thank you muno. Nĩngwenda ũndũ wa mbere nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe kanya gaka ga kũmũgoca na kũmũthathaiya. Nĩ ihinda rĩega twakinyanĩria nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩa Ngai. Thengi nginya mwĩrori witũ ũrĩa wĩ Facebook live na arĩa maratũbara mĩtambo ya ũkinyanĩria. Ngai aromũrathima, aromũririkana inyuĩ mwĩ mawĩra-inĩ manyu. Ngai aromũrathima mũrorĩmia gũkumia na mũririkano nĩ Jehova. Nĩ nyendaga kũririkania andũ aya Pastor Betty. Andũ aya nĩ abata mũno. Kĩo Ngai amaigĩte hau. We ũkuĩte ngoro, we ũraigua ũkinyĩte mũico. Nĩ ihinda rĩngĩ Ngai aroka gũkũrora. Amen. Ngai arokũrathima na kũririkane. Amen. Ũguo we ũkuĩte ngoro nĩ werwo. Nĩ ihinda Ngai ũkĩte kũhĩtũkĩra ũthathaiya. Karibu sana na wewe kanitha-inĩ. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega, tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaiya rĩtwa rĩa Ngai. David nĩ ingĩenda ũtũhoere mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twambĩrĩrie na mahoya, na ũririkane eroreri aitũ. Ngai amarathime, ũririkane our bishop na our mom, ona ũririkane ndungata ciothe iria Ngai etĩire. Amen. Karibu. Fungeni mwache tuombe. Amen.
awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũrambararia rĩtwa rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ ũhana tawe Mwathani. Igũrũ mũno Mwathani, ona kũrĩa kũrĩ ku Jehova gũtirĩ ona gũtikoneka Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. We Mwathani ũtangĩhota gũtaũkwo nĩ meciria ma mũndũ wa gũkũ thĩ Mwathani. We ũtangĩhota gũtuĩrĩka Mwathani nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ Mwathani. Mwathani tũkiuge atĩ twĩ mbere yaku Mwathani, tiga tũnyihire Mwathani mbere yaku, tũturie maru na tũkwĩre nĩ wagĩrĩire. We wĩ Ngai na wĩ mũthingu. We Mwathani wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu Mwathani. We wĩikarĩire kĩrĩma kĩrĩa kĩnene Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩambararĩte, rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩkumĩtio Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩhetwo ũgooci Mwathani. Tũroiga nĩ wagĩrĩire Jehova. We wombire indo ciothe na ndwombirwo nĩ mũndũ Mwathani. We ũĩ nginya kũrĩa ituri cia thĩ cikoragwo Jehova. We Mwathani ũĩ maũndũ marĩa tũtamenyaga Jehova. We ũĩ Mwathani ũrĩa thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ ya mũndũ wa thĩ Mwathani irutaga wĩra. We Mwathani ũĩ kĩrĩa gĩtũmaga ngoro ĩhũre Mwathani. We ũmũheaga hinya ũcio Jehova. Nĩwe tuoka mbere yaku twakũinamĩrĩra Mwathani, tũiga hosana hosana Ngai we ũrĩ igũrũ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene, rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocagwo, rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩkumĩtio mĩndĩ na mĩndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũranyitana hamwe na kerubi, tũkanyitana hamwe na araika, tũkanyitana hamwe na athuri arĩa 24, tũkoiga atĩ gũthera nĩ Mwathani mwene mbũtũ ciothe cia ita, igũrũ na thĩ kũiyũire riiri waku Jehova. Hosana igũrũ o igũrũ. Oh Lord, we cast down our crowns, we cast down our pride, oh God, we cast down our worries, oh God. Tũraiga maũndũ mothe thĩ, tũkoiga mĩrigo yothe thĩ Mwathani, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku, nĩgetha tũthathaie rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki. We Mwathani ũtombirwo Mwathani, we warĩ ho kuuma ũkĩambĩrĩria Mwathani. The Bible calls in the book of Daniel, of days, you of old, from of old, we worship your name, O God. We give you all the glory, O my Father. Tũkũhe ngumo na ũgooci tondũ wĩ Ngai Mwathani. Tũrawambararĩte Jehova, tũroya moko maitũ na igũrũ ngoro citũ Mwathani, tũkanyiha mbere yaku Jehova, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Mwathani mwene mbũtũ ciothe cia ita. Jehova ũrogocwo na ũtũrokumagio Jehova. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ Mwathani nĩcitũre cinyihĩte mbere yaku Mwathani. We Mwathani ugaga atĩ igũrũ nĩkuo ũikaraga, na gũkũ thĩ nĩkuo ũigaga magũrũ maku Mwathani. Tũkĩũre kũ Mwathani tume mbere-inĩ yaku Jehova, angĩkorwo twathi nginya kwa ngoma Mwathani na tware itanda citũ ũrĩa kuo Mwathani, harĩ we Mwathani ũtheri no nduma no tondũ ũmwe Jehova. Mwathani we wambararĩte igũrũ wa ngai ciothe, tũrokumagio tene na tene Mwathani, tũrawambararĩte Mwathani. Maandĩko moiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 20 atĩ kĩono ũcio waikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩonene, na igũrũ na thĩ cikĩgeria kũra kuma mbere yake, no gũtiarĩ na kũndũ cingĩthiĩ, nĩ tondũ we Ngai wĩ kũndũ guothe, gũtirĩ ũngĩhota kũra ime mbere yaku Jehova. Mwathani tũrawambararĩtio Mwathani. We worship you, O God. Mwathani ũkĩruta ciana cia Isiraeli Misiri Mwathani, nĩgetha mathi werũ-inĩ Mwathani, nĩgetha matware bũrũri wa kĩĩranĩro, nĩgetha makwambararie, nĩgetha matũũre makũgocaga Jehova. Na ithuĩ tũtigarĩte thĩ ĩno Mwathani, tũtikũ waste ihinda ona rĩrĩkũ Mwathani, because the Bible says that redeem time, because the days are evil. We are going to redeem time this day. We redeem time, O Lord God Almighty. Mwathani gũtirĩ na mahinda mangĩ Mwathani tũkũ waste, mothe Mwathani tũkũmahũthĩra nawe Mwathani, tũkũmaneana kũrĩ we Mwathani. Mĩtũrĩre ya ũnini witũ Mwathani yothe tũmĩneana kũrĩ we Mwathani, ũtũtongoragie na njĩra yaku ya ũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũthamaki waku Mwathani ũke ngoro-inĩ citũ, ũthamaki waku ikũrũke thĩ ĩno Mwathani, ũthamaki waku ikũrũke thĩinĩ wa athikĩrĩria arĩa maratũthikĩrĩria, ũikũrũke thĩinĩ wa Kenya ĩno, ũikũrũke thĩinĩ wa ministry ĩno yothe Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, in the mighty name of Jesus. Tũrambararia rĩtwa rĩaku Mwathani. Mwathani ugaga ũgooci wambata Mwathani, riri waku nĩ gũikũrũka wĩikũrũkaga Mwathani. Ũgooci waku Mwathani nĩguo twakũhe Mwathani, twagũcokeria ngatho Jehova, twakũmbararia tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, ona gũtika
hatiragĩa mwathani ngai ũngĩ ũhana tawe mwathani we ũmenyaga kũrĩa riũa rĩrutaga hinya warĩo we mwathani ũrĩa ũmenyaga ũrĩa mweri mwathani ũrutaga ũtheri we mwathani ũĩ kũrĩa rũhuho rumaga we mwathani ũĩ kũrĩa nduma yumaga we mwathani ũĩ nginya ihingo cia gĩkuũ rĩtwa rĩaku rĩa mbarare na rĩkumio mwathani may your name be glorified o God igũrũ wa ngai ciothe mwathani ngai iria ingĩ ciothe nĩ hinya wa moko ma andũ no we wĩ ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene mwathani hakiri ũrĩkũ ũngĩ ũhana tawe mwathani we mwathani ũtũũraga tene na tene tũkwambararia mwathani na twarĩkumia rĩtwa rĩaku mwathani we mwathani ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro mwathani rĩrĩa rĩatũmire nginya ngai cia Baali cikĩgera inamĩrĩra nĩgũkorwo gũtirĩ ngai ĩngĩ ĩngĩtiria hinya waku hatirĩ ngai ĩngĩ mwathani ĩngĩtiria hinya waku nĩkĩo tũkũinamĩrĩra rĩtwa rĩaku nĩkĩo tũkũrĩambararia Jehova tũkũiganĩrĩra na igũrũ wa marĩtwa mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Your name, O God, is a strong tower that the righteous run to and they are saved. Yes, Lord. In the mighty name of Jesus. Yes, my Master. Yes. Nĩ harĩa atheru mateng'eraga na makagĩa na ũhurũko. Tũrorera rĩtwa-inĩ rĩaku mwathani. Tũkorera rĩtwa-inĩ rĩaku mwathani. Na maandĩko moiga whosoever shall call upon the name of the Lord, he shall be saved. Oh, this day tweta rĩtwa rĩaku mwathani. Nĩrĩo tũragwĩta kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkwambararia Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai ũrĩa woinirie mwaki hĩndĩ ya Elijah. Ngai ũcio nĩwe tũkwambararia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũcio waikũrũkire agĩkua nĩ tondũ wa mehia maitũ. Nĩwe tũkwambararia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe tũkuga atĩ nĩagĩrĩire kwamũkĩra ũgooci. Nĩagĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra nguo na gĩtĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. The Bible says in the book of Revelation chapter 10 that worship God because the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Oh, yes. Oh, thank you, Lord. We worship you, Jesus. Thank you, Jesus. We worship you, O Lord. Thank we you, worship Ebenezer. you, O Lord Almighty. Thank you, we Yahweh. worship you, King of Kings. Thank you. Tũrakwambararia Ngai wa ngai ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrakwambararia kĩgongona gĩkĩ mwathani. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus watũheire mwathani. Tũrakĩrehe mbere yaku mwathani. Twakwambararia haha mwathani. Haha mwathani ũtũheagĩra mũgate wa muoyo. Nĩho tũgũkwambararĩria mwathani. Haha mwathani ũtũheaga maĩ ma tene na tene marĩa tũtanyotaga nĩ tondũ wa maũndũ ma thĩ. Nĩmo tũgũkwambararĩria ho mwathani. Tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkũrehera ngatho citũ mwathani. O haha mwathani ũtwaragĩria. No mwathani tũgũkũrehera ngatho citũ Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ririkana our bishop mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twamũrehe mbere yaku Jehova. Tukiuga mwathani wagĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. We wamwĩtire mwathani ũkĩmũitĩrĩria maguta. Mwathani tũramũrehe mbere yaku mwathani. Tũroiga atĩ Saitani ndakenaga mwathani hĩndĩ aragũtungatĩra, hĩndĩ ararehe mothamaki ma ngoma thĩ, hĩndĩ araria ũhoro wa ũthingu na ũtheru. Tũramenya ngoma ndakenaga, no maandĩko moigaga atĩ rũhiũ ruothe rwerekeirwo we rũtikahota kũmũkinyĩra. Mũtĩ wothe wa mbara werekeirio we ndũkahota kũmũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Every spear that flies by day and every arrow that flies by night, it shall not come near his tent. In the mighty name of Jesus Christ. Nĩ kũrĩragwo atĩ agocaga Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Nĩ kũrĩragwo atĩ agocaga Ngai ũrĩa ũtũũraga igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thĩinĩ wa kanua gake nĩ kũriumaga ithima cia maĩ ma muoyo. Otarugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 8:38 atĩ arĩa magwĩtĩkagia thĩinĩ wa ngoro ciao kũriumaga ithima cia maĩ ma muoyo. Yes, Lord. Nĩ thengiũ mwathani tondũ wa gĩthima kĩu mwathani. Twakĩhitha thakame-inĩ ya gatũrũme. Twakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu harĩa Saitani atangĩhota gũgĩkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona meciria make tũramarigicĩria na thakame ya gatũrũme. Ngombo ĩyo yaku mwathani we amũrĩire mũthenya wa ũmũthĩ twamũrehe mbere yaku. Nĩ thengiũ mwathani tondũ wa mũtũrĩre wake mwathani. Nĩ thengiũ mwathani tondũ wa ministry yake. Tũcokeria ngatho nĩ tondũ wa our reverend mwathani. Tũrakũgoca tũkiuga nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ũcio watũheire mwathani. Ũcio mwathani watũheire tũmũteage mwathani. Ũcio geragĩra kũrĩ we mwathani gũtwarĩria. Tũramũthirũrũkĩria na thakame ya gatũrũme. Tũramũthirũrũkĩria na thakame ya Jesu. Thakame ya
thakame ya Jesu ĩrĩa ĩkayaga gũkĩra thakame ya Abeli thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thakame ĩyo yaragia maũndũ mega nĩyo twamũthiũrũrũkĩria nayo rũciinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũra wambararĩte, tũra kumagio Jehova, tũra oetwo ngumo na ũgooci-inĩ wake Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Akĩhingũra kanua gake arie kiugo gĩaku Mwathani. Reke hinya waku wonekage igũrũ wake, reke Mwathani wega waku wonekage igũrũ wake, reke ũtugi waku wonekage igũrũ wake Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Agĩũkĩra Mwathani nĩ mũrathime, agĩkoma nĩ mũrathime, agĩthiĩ nĩ mũrathime, ona agĩka maũndũ mothe arĩkaga nĩ mũrathime, agĩciria Mwathani nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mbeũ yake nĩ ndathime, ciana ciake nĩ ndathime, mũciĩ wake nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩrathimo gĩaku Mwathani kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha Mwathani nĩkĩo tũrari thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, nĩkĩo tũrari thĩinĩ wa bamĩrĩ yake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũra wambararĩtio thĩinĩ wake Mwathani. Yes Lord. Twakuhoya Mwathani wĩkĩre rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gake Mwathani. In the name of Jesus Christ we declare a new song in her mouth this day in the mighty name of Jesus. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arĩinaga rwĩmbo ruotoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtirĩ ũndũ ũkamũhota, gũtirĩ ũndũ ũkamũgeta hinya, nĩ tondũ ĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, atĩkĩtie Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Raise her in another glory. Yes, Lord. In the mighty name of Jesus Christ. Tori ũguũrio waku Mwathani, na ũmenyo waku na ũtaũku waku, ona ũũgĩ waku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. May your knowledge, O God, be pleasant to her soul in the mighty name of Jesus. May she delight in the fear of the Lord in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Ona thikĩrĩria twa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrarĩ kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao Mwathani, gũtikũmakania ũndũ ũrĩa maragerera, gũtikũmakania mathĩna marĩa maragerera, gũtikũmakania harĩa Saitani eyũkĩrĩtie, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩraria hinya thĩinĩ wa ngoro ciao, nĩ ndĩraria ũtaũku thĩinĩ wao Mwathani, nĩ ndĩraria ũmenyo thĩinĩ wa ngoro ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ the Bible says that knowledge is power. I declare your knowledge in their lives, O God. I declare knowledge yaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, I declare knowledge yaku thĩinĩ wa meciria mao, I declare knowledge yaku thĩinĩ wa family ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. That when the enemy comes like a flood, the Holy Spirit of God shall raise them a standard in the mighty name of Jesus Christ. Twakũmbararia Mwathani na twagũkumia Mwathani arĩa mena mathĩna bamĩrĩ-inĩ ciao Jehova, arĩa bamĩrĩ ciao kũgurarĩte Mwathani, nĩ ndĩraria ũiguano, nĩ ndĩraria ũrũmwe Mwathani ta ũrĩa warĩ ho thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 11, nĩguo ndaria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndĩraria Mwathani ũrũmwe bamĩrĩ-inĩ icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa gũtarĩ na thayũ ndaria thayũ, kũrĩa kwĩna mbara ndaria thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa kwĩna kĩeha ndaria gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Yes, Lord. The Bible says in the book of Romans 14:17 that the kingdom of God is righteousness, peace and joy in the Holy Spirit. Nĩcio ndaria thĩinĩ wa ministry na ya Theophilus, ndaria thayũ wa Roho Mũtheru, ndaria gĩkeno kĩa Ngai, gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo hinya witũ, nĩguo ndaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrĩa wothe ũrathikĩrĩria mũgambo ũyũ Mwathani, ndaria gĩkeno thĩinĩ wa ngoro yake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria thayũ thĩinĩ wa meciria make, thĩinĩ wa rĩo bamĩrĩ yake ndaria thayũ, thĩinĩ gĩkũmatha Mwathani, ndaria thayũ waku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩguo mwene hinya arĩa athuri ao Mwathani morĩire indo nyingĩ Mwathani ta ndawa cia kũrebia na njohi, nĩ ndĩraria Mwathani ũhonokio thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo, ndĩraria kĩgongona kĩa ũhonokio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh, we worship you, Abba Father. We give you all the glory, O Lord. Praises shall be heard from the tents of the righteous people. Oh, this tent, O God, shall bring forth praises to your holy name. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mfalme wa ajabu, pokea sifa katika jina la Yesu Kristo.
turakombora mwathani ona ibada ya muthenya wa umuthi turamirehe mbere yaku mwathani mwathani twakuhoya tutongorie tugikwambararia mwathani. The Bible says that you are looking for worshippers who shall worship you in the truth and in the spirit. Those are the worshippers that you're looking for, oh God. Acio ni andu ari urethera mwathani. Mwathani ithuĩ twĩ haha mwathani turakwambaraina mana roho muthenya wa umuthi. Saitani ndũrĩ na handũ thĩinĩ wa meciria maitũ, ndũrĩ na handũ thĩinĩ wa ibada ĩno, ndũrĩ na handũ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We nĩ wahotirwo mũtharaba-inĩ, ndũrĩ na hinya na ndũrĩ na ũhoti, we wĩ mũhote thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. The Bible says in the book of Colossians 2:10 that we are complete in Him who is the head of all principalities and powers. Tuli akinyaneru thĩinĩ wake ucio mwene hinya wothe na ũhoti. Tugukwambararia twĩ thĩinĩ wake, tukwambararia Ngai twĩ thĩinĩ wake Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ambararia tene na tene na ũtũũre ũkumagio Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Hallelujah. Twakunyita ũgeni mũno tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaia mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ mahinda macio kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, ngoro yaku na mũtũrĩre waku ndũkuma ũguo ũkũhuana, no Ngai witũ nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Karibu Pastor David. Hallelujah. To worship pamoja na watazamaji wetu, na najua Roho wa Mungu atatuongoza, atatuonyesha njia siku ya leo, kwa sababu yeye ni mwema na ni mwaminifu. Hallelujah. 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 Bwana ni wewe mtawala wa milele. Hallelujah. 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 Bwana ni wewe, Bwana ni wewe mtawala wa milele. Hallelujah. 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 Bwana ni wewe mtawala wa milele. Hallelujah. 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 Bwana ni wewe mtawala wa milele. Hallelujah. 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 Bwana ni wewe mtawala wa milele. Hallelujah. Hallelujah. Bwana ni wewe, Bwana ni wewe mtawala wa milele, wa milele. Hallelujah. Hallelujah. Bwana ni wewe, Bwana ni wewe mtawala wa milele. Bwana ni wewe, Bwana ni wewe mtawala wa milele. We worship you, Jesus. Oh,
Mwabudu Bwana kwa roho na kweli siku ya leo. Bwana ni wewe. Mwambie Bwana ni wewe mtawala wa milele. Hallelujah, Hosanna.
haleluya, hosana. Hilo ndilo jina lake. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, Haleluya, hosana. haleluya, Haleluya, hosana. haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, Yahweh. Haleluya, Yahweh. Haleluya. Haleluya, hosana. Haleluya, Haleluya, hosana. haleluya, Haleluya, hosana. haleluya, Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Imba. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Imba. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Yeye ni Immanueli, Mungu pamoja nasi, na sisi twamwinua. Haleluya, hosana Yesu. Haleluya, hosana. Haleluya, Haleluya, hosana. haleluya, Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya. We worship you, Jesus. We give you glory, Jesus. Glory, Lord. Tunakupa sifa onawe mwiroreri witu witware mbere ya Ngai, ambararia Ngai haria hothe uri, tugeria Ngai, nenehia Ngai kuria guothe uri, mwire ni umwendete rucini rwa umuthi, munengere ngoro yaku rucini rwa umuthi, nigetha atungatire ngoro yaku, atungatire muturire waku, atungatire maundu macio wonaga me maritu, ni tondu ni Ngai mwega, na wamwita ndacokaga na thutha, ona ndehuguraga agioka gukuhingiria maundu maria umuhoete. Ambararia Ngai haria hothe uri, gutiramakania wiho, no undu ni atiriri, ritwa ria Ngai ni riagiriirwo ni kwambarario ni ngoro yaku. Undu ni atiriri, magirirwo ni gutugeria Ngai, ni tondu ni Ngai mwega. Ni twagutia muthamaki, ni twakwambararia Jesu, ni tuwe we niwe mwene hinya wothe, ni tukumenya chini rwa umuthi, ugitucerera no gicerera ngoro citu, no gituhe hinya mweru, no tweruhirie hinya wa kumenya ati we niwe Ngai witu. Nitugutaukitwo rucini rwa umuthi, tugakumenya Jehova Ngai, tugakumenya na njira ya urikiru, kumenya ati we niwe utuhonagia mirimo ya ngoro na ya mwiri na ya meciria. We niwe uhonagia mawira maitu, we niwe uhonagia miturire itu, we niwe uhonagia uhonokio witu Ngai, ona kuria wikiritwo nguraro ni muciukani, ni ukaga ugatuhonia mwene hinya. We niwe uturugamagia ona mahinda maria tugwite, ni twagwita muthamaki, nigetha utuike hinya wa gutukiria, hinya wa kuoyaya moritwo ni hinya, hinya wa kwambararia ya ngoro ciao ciothe, tuike hinya witu guo niguo twahoya. Ni wega muthamaki wa thamaki, mwene hinya na gituro kia hinya, ni twagutia na twakwambararia,
nĩ twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũigua tha. Amũkĩra ũgoci Ngai ona igũrũ rĩa mwĩroreri witũ, amũkĩra ũgoci mũthamaki ona igũrũ rĩa TV ĩno ya Theophilus, mũthamaki amũkĩra ũgoci ona igũrũ rĩa our mom na dad, amũkĩra ũgoci mũthamaki ona igũrũ rĩa Pastor Monica, amũkĩra ũgoci Ngai ithe witũ ona igũrũ rĩa Pastor Dan. Nĩ twakũgoca na twakwambararia igũrũ rĩa Margaret mũthamaki, nĩ wega nĩ ũndũ wa Pastor Maina, nĩ wega nĩ ũndũ wa Pastor Mũkuha. Jehova Ngai ndagũtũgeria na ndakwambararia mwene hinya nĩ ũndũ wa Pastor Lucy. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Ngai. Tũririkanĩre ndungata ciothe cia Theophilus, mũthamaki Ngai ithe witũ, ona Pastor Kanyaliti mũthamaki mwega. Ngai wakwa mũririkane mwene hinya. Jehova Ngai ithe witũ, arĩa ũĩ na marĩtwa mũthamaki nĩ ũramamenya Baba, maririkane Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ririkana kanitha witũ wa Theophilus Churches mũthamaki, kũrĩa guothe ũrĩ na ashirika othe Ngai wakwa, maririkane o marũgamie wega Baba, mahotanagĩre ũtukũ na mũthenya mũthamaki. Maroho mangĩgategwo mũthamaki, mangĩgategerwo mĩtego mategũragĩre Ngai thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova, ona maroho marĩa mategagwo ngĩti-inĩ Mwathani, nĩgetha andũ aku maremwo nĩ gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, twamategũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twamaharagania rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũthaibu ũrĩa wĩkĩragwo Ngai ithe witũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mũthamaki, nĩgetha tũtigoke thĩinĩ wa nyũmba yaku gũcemania nawe mũthamaki. Twaria hinya waku kumanagia na ũmũthĩ Jehova, twaria hinya waku igũrũ rĩa ashirika othe mũthamaki a Theophilus. Tũkiuga mũthamaki kũrĩ mũthenya wa Sunday, kũrĩ mũthenya wa fellowship yo mũthĩ gũkũ njatha-inĩ, Ngai ithe witũ nĩgũtuohorera magũrũ mao nĩgetha makinye gũkũ Ngai ithe witũ magoce rĩtwa rĩaku. Ndamambararia na kũrĩ we mũthamaki, ndambararia ashirika othe a Theophilus Facebook na YouTube, twamaneana moko-inĩ maku Ngai. Iremithia ciothe mũthamaki iria ciũkaga mbere Baba witũ, makaremwo Ngai ithe witũ nĩ gũgũthikĩrĩria, twacigũithia thĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twaciharagania thĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twamohorithia mũthamaki na maandĩko maku Mwathani marĩa marĩ Matthew 18:18 Jehova, atĩ kĩrĩa gĩothe tũkohora gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ kĩohore. Twohora ashirika othe mũthamaki, twamohorithia othe Jehova gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku, twamohorithia othe Jehova gũka thĩinĩ wa ũtungata waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndamohorithia othe Baba witũ kũrĩa guothe marũma, ndamohorithia thĩka Mwathani, ndamohorithia Kagwe Jehova, ndamohorithia Kawangware Mwathani, ndamohorithia njatha-inĩ Theophilus 44 mũthamaki. Nĩ twamohora wĩra-inĩ waku Ngai Baba witũ, magĩũka gũgũtungata na gũgũthikĩrĩria Jehova, matikohwo nĩ mono ciothe iria ciohaga wĩra wa moko wĩra waku Ngai ithe witũ, mapinga Kristo othe Baba arĩa mabinganaga na ashirika mũthamaki. Nĩ twaregana nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twameteria breakthrough mũthamaki mwega, twamohorithia magũrũ mao, twohorithia ngoro ciao na meciria mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Magĩkinya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ona mũthenya wa Sunday, magĩkinya mũthamaki Ngai ithe witũ, Baba witũ gũgũthikĩrĩria Ngai ithe witũ na kũmenya ũrĩa ũrauga. Twohorithia ashirika othe othe mũthamaki thĩinĩ wa Naikuru Ngai ithe witũ, magĩũka Baba witũ nĩgetha tũnyitanĩre Jehova Ngai. Nĩ twohorithia mũthamaki magũrũ mao, nĩ twohorithia meciria mao Ngai, magĩũka mũthamaki mwega nĩgetha tũnyitanĩre mũciĩ wa Naikuru Ngai Theophilus Naikuru Jehova, kwa Pastor Dan Karanja na Margaret Karanja Mwathani. Ndamaneana moko-inĩ maku Ngai, ndohorithia mũthamaki arĩ othe ohe itũũra rĩu mũthamaki. Nĩ twamohorithia nĩgetha moke thĩinĩ wa nyũmba yaku makũmenye na magũtaũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twohorithia arĩ othe mohetwo thĩka mũthamaki Jehova Ngai ithe witũ, moke thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai makũmenye na mũgũtaũkwo Baba, nĩ tondũ wĩ Ngai. Twohorithia mũthamaki ona arĩ othe mohetwo thĩinĩ wa njatha-inĩ mũthamaki, nĩ twamohora moke thĩinĩ wa nyũmba yaku. Cioho ciothe iria ciohetwo andũ aku Ngai mũthamaki
twamohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twohorithia itũũra rĩa Mutaria mũthamaki mwega, arĩa othe mohetwo mũthamaki na makarigithio thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, ũromaririkana Baba witũ, ohora magũrũ mao na meciria mao na ngoro ciao Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha makinye thĩinĩ wa nyũmba yaku makũmenye na magũtaũkwo, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Nĩ wega mũthamaki, twaria thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ mothe ma Theophilus, mũtwaria thakame ya Jesu Kristo ndungata ciothe cia Theophilus mũthamaki, twaria thakame ya Jesu Kristo igũrũ rĩa me Facebook na YouTube mũthamaki. Ngai ithe witũ, matikaga bandos mũthamaki cia kũigua kiugo gĩaku Ngai, cia gũgũthathaiya na gũgũtũgĩria, matikaga nĩ ũndũ wa hinya wa rĩĩtwa rĩaku Ngai, matikaga wendo mũthamaki, gũtirĩ wendo kaninwo thĩinĩ wao mũthamaki wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Theophilus TV mũthamaki. Twamaneana moko-inĩ maku Ngai, marĩithio mamenyerere meciria na ngoro ciao, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia, tũkĩneana mũthenya mũthamaki wa Ngai, twohorithia ngoro ciothe mũthamaki iria ciĩrirĩire gũka kũihũrĩrwo nĩwe Ngai, nĩ twamohorithia kona inya ciumaga huho Ngai. Baba witũ ũromohora Baba, arĩa matarĩ na bĩa Mwathani ũkamahe nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Ngai, nĩgetha moke macemanie nawe mũthamaki thĩinĩ wa mahoya ma mweri 3 Ngai. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia Jesu mwega, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Twaneana ona indo ici mũthamaki, ici igagũtungatĩra na ikuru, ici igagũtungatĩra ona gũkũ mweri 2, twacineana moko-inĩ maku Ngai. Twaria hinya mũthamaki na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Baba, twaricirigicĩria na thakame ya Jesu. Kanitha ũyũ twaria thakame ya Jesu Kristo, makanitha mothe twaria thakame ya Jesu Kristo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai. Twaneana ndungata ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya, iria mũthamaki ũcio na marĩtwa Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũĩ Baba o ndungata kũrĩa guothe Baba witũ ĩrĩ Ngai ithe witũ na kũrĩa matungataga. Ndamaneana moko-inĩ maku Baba, we ũramamenya na ũkamataũkwo mũthamaki, arĩa matũthikĩrĩirie na arĩa matatũthikĩrĩirie Jehova, rũgamaga nao ũtukũ na mũthenya Mwathani, matikanahotwo makĩruta wĩra waku Jehova. Maririkanage Mwathani mwega, ũromatoranĩria Ngai, ũromeka wega Jesu mwega, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai. Ririkana ona Pastor Irongo Mwathani, ririkana ona Pastor mũthamaki Daniel mũthamaki, ndamaneana moko-inĩ maku Jesu, arĩa njũĩ na marĩtwa na iria arĩa itoĩ Ngai, ndamaneana kũrĩ we Ngai mwene hinya wothe. Ũromaririkana, ũromatoranĩria makanitha mothe ma bũrũri witũ wa Kenya, marĩa makũhoyaga na mana roho Mwathani, ona gũkũ gwa Theophilus TV Mwathani, twamaneana moko-inĩ maku Ngai. Rũa na arĩa mararũa nao Jehova, marũgamie wega, nĩgetha kiugo gĩaku na mbere gĩthiĩ na mbere na kĩhunje thĩ yothe Baba, nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Ũngĩkona ũru mũthamaki igũrũ rĩa ndungata ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya, ũkamathara mũthamaki, nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ twagũtĩa na twakũinamĩrĩra, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhuana tawe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah. Nĩ wega, nĩ tũracokeria Roho Mũtheru ngatho nĩ ũndũ wa ũguo athiĩte na mbere na gũtungata hamwe na ithuĩ. Tugakiuga nĩ thengio, ti hinya witũ kana ũhoti witũ, no nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Nĩkĩo twagoca rĩĩtwa rĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndagĩka icio atũhete, na mahinda macio atũhete, ona sekondi icio atũhete, na agakũhe we mwĩroreri witũ, nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nawe. Ngai wa muoyo arokũrathima, arogwĩka maũndũ mega. Tũgĩthiĩ gũikĩria hanini, tũnyue tũmaĩ. Nĩ ũrona gathigino ũrĩa gaitĩkire, tũnyue tũmaĩ na nĩ tũgũcokereria, tũkĩendaga kũmenya ũrĩa Roho wa Ngai atũthagathagĩire niĩ nawe, nĩgetha twamũkĩre kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Ngai wa muoyo akũrathime, ndũgathiĩ ũre mĩtambo, ũikare oro hau, nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nawe. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩambarare. Amen, amen, amen. Hallelujah.
mawĩyainĩ na niĩ ndarĩ wĩhiainĩ ndohetwo nĩ mawaganu ndatuĩrĩirwo ndĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete Jesũ ngĩgũkaĩra Jesũ ngĩkũrĩrĩra Jesũ kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria ndothe magĩkira Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ rĩrĩa warĩ thĩ wareheirwo mũtumia wakorirwo agĩtharia ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra kĩrĩndĩ kĩiguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe mũtumia onoguo kĩmenye Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake agĩũka agĩgũcaria agĩgũthambia na maithori akiuna cuba wake agĩkũhaka maguta agĩkũhura na njuĩrĩ ciake akĩruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete
kwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ rĩrĩa warĩ thĩ, wareheirwo mũtumia, wakorirwo agĩtharia, ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũragwo, tondũ ũrĩ mwarĩrĩria, ũkĩra kĩrĩndĩ, ũrĩa ũtarĩ wehia, akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe, mũtumia onoguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩĩrana ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesũ wamenya ũguo, ũkĩarĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora, akĩmenya we wĩ
magekira Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria waragereria ria makwihokete Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria waragereria ria makwihokete maguta agikuhura na njuire ciake akiruta igongona riake kirindi kionoguo gikira na ngoro ciao korwo wi munabii ungemenya ati ni mumaraya Jesu wamenya uguo ukiarĩrĩria mutumia okira gikurora akimenya we wi mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria ria makwĩhokete Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria ria makwĩhokete Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria ria makwĩhokete
urere ciothe ikoina magerera nayo ngoro ĩno igagũtĩĩa we wĩ mũtheru Jehova iuti wa mothe unene waku ni wakugegania urere ciothe ikoina magerera nayo ngoro ĩno igagũtĩĩa we wĩ mũtheru ndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa nakuinamĩrĩra wĩ mũtheru nĩndĩrirĩirie gũtwarana nawe nakũigua tu mũgambo waku naguo thigu waku ũtuĩke irio ciakwa ngoro ĩno na meciria makwa twarana nani nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa nakuinamĩrĩra we mũtheru nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa Kristo mwathi wakwa nĩndagũtĩĩa onere wanĩrĩ we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa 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 nakuinamĩrĩra wĩ mũtheru nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa nakuinamĩrĩra wĩ mũtheru nĩtwagũtĩĩa Mwathani na twakũinamĩrĩra nĩ ũndũ wa ũtheru waku na twakũgoca nĩ ũndũ wa ũnene waku. Amen, amen. Mũrata wa Ngai na tũgakĩgoca ambararia Ngai nĩ haha tũrĩ kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai tũgĩkũririkanagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa fellowship thĩinĩ wa Njatha-inĩ. Ũguo wĩ karibu sana, we wĩ itũra rĩa Njatha-inĩ wĩ karibu sana, ũke tũnyitanĩre hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa fellowship ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega, tiga gũikara hau mũciĩ, tiga gũikara wĩthikĩire, tiga gũikara wĩhinyĩrĩirie, tiga gũikara ũrĩtwo nĩ hinya na wĩ haha hakuhĩ. Ũka
uigue kiugo kia Ngai kiria guthagathagĩire na kiugo kia Ngai nĩ kĩrĩ hinya, nĩ gĩkaga maũndũ manene na nĩ gĩcenjagia, nĩ kĩgarũraga hali ĩrĩa wonaga ta nditũ. Kiugo kia Ngai watuĩka wa gũkĩigua nĩ gĩtuĩkaga gĩa gwĩka maũndũ manene. Ũguo ngakũnyita ũgeni ona thĩinĩ wa fellowship itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Njatha-inĩ. Woka no tũkũnyitanĩra hamwe na tũgoce rĩtwa rĩa Ngai hamwe. Ngai wa muoyo ndagĩkũrathime. Ngwenda o kanini tu nigetha tucoke tuthie na mbere kuringana na uria roho wa Ngai egũtũteithia, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. David tũrathoma thĩinĩ wa marũa, tũrathoma thĩinĩ wa marũa marĩa mandĩkĩirwo andũ othe nĩ Petro, marĩa ma mbere. Amen. Petro wa mbere tiguo, na kiugo kia Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa mathaa maitũ na ndagĩka citũ tũgũthiĩ oro ihenya nigetha tumenye ũrĩa Ngai witũ arenda. Nĩ niĩ Petro mũtũmwo wa Jesu Kristo ngũmwandĩkĩra marũa maya inyuĩ andũ arĩa athure mũtũre marũa maya inyuĩ andũ arĩa athure mũtũire ũgeni-inĩ mũharaganĩire mabũrũri ma Patro na Galatia na Kapadokia na Asia na Bethunia. Nĩ gũthurwo mwathurirwo kũringana, harĩa tũrathoma mũno nĩ ha verse 2, nĩ gũthurwo mwathurirwo kũringana na ũrĩa Ngai ithe witũ amũmenyete o mbere. Mwathurirwo kũringana na ũrĩa Ngai witũ amũmenyete o mbere. We mũhunjia wathurirwo kũringana na ũrĩa Ngai witũ akũmenyete o mbere. Onawe David, onawe Kama, ona niĩ ndungata cia Ngai, onawe ũrĩ mũciĩ wathurirwo kũringana na ũrĩa Ngai akũmenyete o mbere. Nĩ tondũ we ndweyũĩ, nĩ kũrĩ ihinda ona ũtewe wĩyũ, kũrĩ ihinda David ũtangĩamenyire atĩ kana no ũhũre keyboard ĩno mwĩna Kama, no Ngai amũthurĩte o mbere. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Mũtumia wĩ hau ũthikĩrĩirie, mũthuri wĩ hau ũthikĩrĩirie, Ngai agũthurĩte o mbere nigetha ihinda-inĩ ta rĩrĩ ona arĩa me kanitha-inĩ nĩ gũthurwo wathurĩtwo oro mbere, o hau kabere. Ũtoĩ kĩrĩa ũgatuĩka, ũtoĩ kĩhiko kĩu gĩaku kana nĩ ũgakorwo oro hau ũrĩ, ũtoĩ kana nĩ ũgakorwo na ciana icio wĩ nacio, ũtoĩ kana nĩ ũgakorwo na wĩra ũcio ũkoragwo naguo. Ngai agĩgũthura na agĩgũthurĩra wĩra na agĩgũthurĩra mũtumia, ũgĩthurwo nigetha ũke ũrũgamage na mũthuri ũcio waku, ũgĩthurwo nigetha ũrũgamage na ciana ciaku, ũgĩthurwo nigetha ũrũgamage na kanitha wa Ngai, ũgĩthurwo nigetha ũcokanagĩrĩrie family o hau kabere nĩguo Ngai ekire. Ũguo rĩ, ithenya-inĩ rĩrĩa rĩothe ũrĩrĩ, harĩa wathurirwo harĩa ũrĩrĩ, ũmenye nĩ gũthurwo wathurirwo o hau kabere. Ũguo nĩ kwĩyũmia ũkwĩyũmia wĩ mũthuri ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndũgetĩkĩre kũrĩo nĩ stress nĩ tondũ nĩ gũthurĩrwo thurĩirwo family ĩyo ũmĩrore. Ndũgetĩkĩre kuma nja wa mũciĩ waku nĩ tondũ nĩ gũthurwo ũthurĩtwo, ũrore twana tũu, ũrore mũtumia ũcio. Mũtumia nĩ gũthurwo wathurirwo nigetha ũrũgamage na nyũmba yaku, ũkamĩhoera, ũkamĩambararĩria Ngai ũtukũ na mũthenya. Ũguo rĩ, we ũtũraga ũhoyagĩra family yaku rĩ, ndũgũkua ngoro mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũgĩa na hinya, ũkũgĩa na hinya nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ nĩ gũthurwo ũthurĩtwo nigetha ũrũgame ithenya-inĩ, ũrũgame ithenya-inĩ rĩa ciana ciaku, ũrũgame ithenya-inĩ rĩa kanitha,
oguo ndukaigue kunoga ati uturaga hoyagira kanitha ehe ni guthurwo urathurirwo nigetha uture maruini uhoyagira ndungata cia Ngai uture maruini uhoyagira kanitha wa Ngai na ashirika othe oguo ri we uthuritwo we intercessor ni kumenya ukumenya ati urathurirwo o hau kabere no urathurirwo ni undu wa kira tareke tuigue wathurwo ri o hau mbere ri akamutheria na roho ni getha mwathikagire Jesu Kristo ehe ugatherio na roho ni getha ndathurwo ri nduike mwathiki nduike wa gwathikagira kiugo kia Ngai nduike wa tondu Ngai witu niwe kiugo na mugambo wake ni guoyo oguo ngathikira Kristo gathie na nginyo iria anjitite nacio ni tondu ni athurite ono geka kuringana na uria roho wa Ngai arakwira thiini wa nyumba yaku ono gathie na mithiire iria yagireire thiini wa nyumba yaku mithiire huana atia nema nigukoragwo na moritu ona mawira-ini nigwita ugwita Ngai nigwita ugwita roho wa Ngai ucio waheirwo nigetha uwathakagire Kristo oguo ni ihinda riaku riega ria gukorwo mwathiki thiini wa nyumba yaku thiini wa kanitha wa Ngai thiini wa muturire uturatura haria hothe uri onokorwo ni kwandikwo wandikitwo either ni wira wa nyumba Ngai ni guguthura araguthurire nigetha ukorwo hau ithenya-ini ukiruta wira wa nyumba witigirite Ngai na wendete Ngai na wikaga toria Ngai endete tigwika maundu ati tondu for example ugekaga maundu ati tondu mukwandiki ugekaga wega ni tondu mukwandiki ni akurorete ugekaga wega ni tondu mamu wanyu hau kana muthuri waku hau no akirikia kuma nawe ni uhurite gataru muiko ehe urikaga kuringana no ria kiugo kirakwira ritwa ria Ngai witu rirogocwo riu nanie ni kuyuria atiriri thureirwo ki nawe uthuritwo nigetha ucokanagiririe micii iria yurite ni guthurwo thuritwo ti kuga atiriri angikorwo matire na mbeca ri ehe ona ndingirugama ona ndikwaraniria hamwe nao ni tondu waki ati tondu mundu ucio ndari mbeca na mahinda maria Ngai arakuheire ciugo cia gucokaniriria micii ni guguthura araguthurire na arona wira ucio ni mwega hari we David ni kuona aronire ndungata wi mwega kama ni kuona Ngai aronire araguthura nigetha muinagire ni guthurwo urathurirwo oguo nawe ni kumenya wewe bururi wa ogeni ni guthurwo uthuritwo haria hothe uri wira uria urutaga ni guthurwo uthuritwo nigetha ugocithie ritwa ria Ngai no riteithie kuhitukira wathiki kuhitukira kwaga kuiya haria hothe wandikitwo ugocithie Ngai niguo ritwa ria Ngai witu rirogocwo onani no guthurwo thuritwo haha ndi ni guthurwo thuritwo na nikio ndirakwiriria atiriri ona we David haha uri no guthurwo thuritwo tugathurwo nigetha turugame haha ugathurwo nigetha unyitanire hamwe na ithui tuthathaie ritwa ria Ngai na gutire kindu kiega ta guthurwo kurio ona marugamaga nigetha mathurwo either president either senator no agacoka akaga guthurwo no ithuiri gikeno gitu ni kwirwo turerwo atiriri ni tuthuritwo ni Ngai ndungata ciake ni guthurwo muthuritwo ni Ngai nigetha mumurutagire wira kuhitukira roho cio twaheirwo twathikagire Ngai ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria barare na tuteithie rera twana tu wega rora muthuri ucio wega rora mutumia ucio wega ni tondu Ngai ni aguthurite kwa ihinda riri ukorwo wi muthuri wa twana tutano kana tutandatu uturore wega ukorwo wi mutumia wa twana 10 uturore wega no teithie Ngai iguru ria twana tou ati ona twaumagara njira kana ona muthuri ucio akiumagara njira ni aragocithia Ngai ni tondu thiini wake na thayo ni umuheire thayo ni umuheire gikeno ni guthurwo thuritwo mutumia ndukanoge ni mucio waku ndukanoge ni wira ucio niguo Ngai akuhete kwa ihinda riri
nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ndungata cia Ngai mũtikanoge nĩ gũthurwo mũthurĩtwo, ona kana ũthiaga kanitha-inĩ gũkaga kũrutwo sadaka. Kira ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũthurwo thurĩtwo, ũgocithie Ngai na manaroho. Ndũkũgocithia Ngai nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrona, ndũkũgocithia Ngai nĩ ũndũ wa sadaka, aca, no ũkũgocithia Ngai nĩ tondũ nĩ gũthurwo ũthurĩtwo, na mũgũthuri niwe ũkwandĩkĩte na niwe ũramenya kĩrĩa ũkarĩa rũciũ na kĩrĩa ũkanyua rũciũ, ona kĩrĩa ũkũrĩa mũthenya ũcio. Ũguo nĩ tũrĩ na ihinda rĩa kũmenya o mũndũ harĩa athurĩtwo arũgame ithenya-inĩ, narĩo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩa barare. Wĩ mũirĩtu nĩ gũthurwo thurĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ, wagĩre no ũgocithie Ngai na ũirĩtu ũcio waku, kana mwanake ũgathurwo ũkoretwo wĩ mwanake kwa ihinda rĩigana ũna, no nĩ Ngai nĩetĩkĩrĩte ũtuĩke mwanake nĩgetha ũgocithagie rĩtwa rĩa Ngai. Ũthurĩtwo wĩ mwanake thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũthurĩtwo wĩ mwanake rĩngĩ kwanyu nyũmba nowe mwanake, ũgocithie Ngai. Ti kũroraga kuga atĩrĩrĩ atĩ no niĩ mwanake, no niĩ, aca, hau nĩho thurĩtwo. Ona wĩ mũirĩtu ũthurĩtwo ũgocithie Ngai na ũirĩtu waku thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kũrĩa guothe ũrĩ ũgocithie Ngai. Ndũthurĩirwo maũndũ maya mangĩ ma raha cia thĩ, ndũthurĩirwo ona gũthiaga raha-inĩ mũthenya na ũtukũ, no ũthurĩtwo ũgocithie Ngai. Nĩ tondũ ona mũini wa rwĩmbo nĩ arainire atĩrĩrĩ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, nĩguo athuri metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, nĩgetha rĩrĩ mahote kũrũgamaga na nyũmba ciao, mahote kũrũgamaga nginya na nyũmba ya Ngai na maũndũ mothe marĩa mamarigicĩirie. Wĩ mũthuri, wĩ njamba harĩa hothe ũrĩ, wĩ njamba harĩa hothe ũrĩ, nĩgetha ũrũgame na wĩra wa Ngai na ũrũgame na gwaku mũciĩ. Mũirĩtu nĩ gĩkeno, mũtumia tũtierirwo nĩkĩ. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ kũmenya nawe ũmenye harĩa ũthurĩtwo, ũrũgame ithenya-inĩ. Ndũgatindage ũkĩnegena nĩ ũndũ wa mũciĩ waku, ndũgatindage ũkĩnegena ndokire kanitha ũyũ nĩkĩ. Wokire nĩ ũndũ tondũ nĩ wathurirwo nĩ Ngai na nĩ akorirwo akĩenda ũkorwo njatha-inĩ. Hau nĩho Ngai akoragwo Ngai endete ũkorwo. Ũguo nĩ gũthurwo thurĩtwo, ũkindĩrie ũrute wĩra wa Ngai thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, wĩke ta ũrĩa Ngai witũ endete na wathĩkagĩre Ngai, narĩo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩa barare. Tũtanauga ũhoro ngwenda nĩ tondũ igongona rĩothe David rĩragwo atĩa atĩ gũtirĩ igongona rĩtarĩ na sadaka. Ũguo rĩ, nĩ ũndũ wa kũrĩkĩrĩria igongona rĩrĩ rĩa ndĩa-inĩ ndĩkũ cia gũthathaiya Ngai rĩ, tondũ wa gũtwara tũreranirie atĩrĩrĩ na eroreri na tũretekanĩria atĩ nĩ wĩra wa Ngai tũrĩtwaraga mbere, harĩa ũtacongete ũgaconga ũguo ikinya rĩu rĩngĩ. Na wĩra wa Ngai waconga nĩ ũndũ wa mũhuko waku. Ngai witũ ndarĩ gũtigaga ũguo. We wĩ bũrũri wa ũgeni, we wĩ bũrũri witũ wa Kenya, we ũrĩ TV-inĩ, Facebook na YouTube. Thimũ ya our bishop nĩ 0722 470 544 0722 470 544. Aya, nayo namba ya our mom ni 0721 237982. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere na kũruta. Na nĩ njũĩ ĩrĩ o screen-inĩ, ũguo we ũkĩruta ũruti ũkenete, ũkĩmenyaga nĩ Ngai witũ warutĩra nĩgetha wĩra wake ũthiĩ na mbere. Ta rĩu rĩ, njuge kiugo kĩu David, andũ aingĩ nĩ maragia ũru igũrũ rĩa kũruta. Na kũruta ta rĩu ona mamu angiuga nĩ egũikara thĩ rĩ, arĩe na anyue rĩ, dad auge nĩ egũikara thĩ, Bishop John Gĩthiri arĩe na anyue, githĩ matingĩrĩa? No marĩe na manyue. No tondũ mwĩroreri witũ nĩ tũrenda kiugo gĩkĩ gĩthiĩ na mbere, angĩikara thĩ ona ndangĩbatarania ciringi ya mũndũ, nĩ tondũ onake rĩ ndagĩte, Ngai ndamũimĩte. No rĩrĩ, no mũhaka tũnyitanagĩre wĩra-inĩ wa Ngai tũkaruta, nĩgetha nake Ngai witũ akĩmarathima
agatũrathimanĩria hamwe, akĩrathima kĩgongona gĩkĩ kĩa Njatha-inĩ agakũrathimanĩria hamwe, akĩrathima igongona iria ingĩ ciothe agakũrathimanĩria hamwe, ũgakorwo wĩ ũmwe wa kĩrathimo kĩrĩa gĩtarĩirwo arĩa marutire. Nawe ũtanaruta nĩ ũndũ wa kwaga, ndũkaorwo nĩ hinya, wĩhe hinya nĩ tondũ rũciũ nĩwe ũkaruta. Ngai wa muoyo akũrathime wewe Facebook na YouTube. Ngai wa muoyo arogwĩka maũndũ mega na akũririkane hĩndĩ ciothe. Tũgũkwendithĩria mũthenya mwega wa kĩrathimo ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũcokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Twagũtĩĩa Mwathani na twakwambararia, twakũgoca na twakũnenehia igũrũ rĩa aya maruta Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrathimaga Mwathani, ũromacokeria kĩndũ na kĩngĩ Mũthamaki, magĩthiĩ na mbere kũrutĩra wĩra waku Ngai Ithe witũ, nĩgetha wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere Mũthamaki, na ũconge harĩa we wendete Mũthamaki, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtũmĩraga mũndũ kũruta Mũthamaki. Tũmĩra arĩa wendete Ngai Ithe witũ na arĩa Mũthamaki Baba witũ ngoro ciao ciĩrirĩirie gũkũrutĩra Mwathani, reke ikũrutĩre mũthenya wa ũmũthĩ, na makũrutĩra Ngai ndũkamatigie ũguo nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twahoya na twacokia ngatho. Tuonane na ikuru mũthenya wa kĩ, mũthenya wa date 27 26 tugakorwo na kesha, 27 tukorwo kuna mam na Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. We itũra-inĩ rĩu ũgakinya na nĩ njũĩ no ũkauma na kĩrĩa gĩgĩaku. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega na handũ-inĩ ha na kama Ngai wa muoyo araumeka maũndũ mega nao, tukiuganĩra kwa heri na rwĩmbo rũrĩa tũkũheo nĩ David, nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathirĩte. Ũtekũriganĩrwo nginya nĩ mweri 3 kwĩna mahoya ma Monthly Prayer o gũkũ. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Karibuni sana. Niye mwaga damu, niye mwaga damu,
vumbi yakunengera ngoro iyuirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno itarĩ na thayũ mũcayo nĩnjayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo eheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno Nakwĩhokera ngoro ĩno